Kuna kaunti ĩno nĩ imwe ya kaunti iria ikũragia makorobia na njĩra nene bũrũri-inĩ. Rĩu kaunti ĩno nĩ yambĩkĩte mũbango wa ũheani wa mĩtĩ ya makorobia ma haci kũrĩ arĩmi. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Mwangi wa Iria, mĩtĩ mirioni imwe nĩyo ĩkũheanwo kũrĩ arĩmi ituri-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Tũheanĩte makĩria ma mĩkorobia makĩria ma 400,000. No rĩu tũrenda kũrũga rita rĩmwe. Mũkorobia nĩ mũtĩ na nĩ oĩ mũno. Ekĩra thumu ahe maĩ nĩ warĩka. Na mũkorobia ũmwe ũgĩkinyia mĩaka 10 nĩ ũrutaga ta matunda 4,000 nginya 6,000. Ningĩ arĩmi nĩ mahetwo mwĩhoko wa thogora wa matunda maya kuongerereka, ũguo makĩrutĩrwo rĩtana rĩa kuongerera kĩo wĩra-inĩ wao. Thoko ya makorobia nĩ twacokeria President Uhuru ngatho mũno. Hĩndĩ yarĩ China nĩ yatwetheire ĩngĩ na nĩ kũrĩ ĩngĩ ya mabũrũri ma Rũraya Europe. Thoko ĩyo gũtirĩ tũkaigania. No broker itingĩtĩkĩra tũmenye ũguo. Na ahũri biacara matingĩtĩkĩra tũmenye ũguo. Tũraithuĩ tũrakũnyitithania mũrĩmi na thoko ya nanja. Thogora ĩno ĩkĩgwetwo kũrehera arĩmi a Murang'a ciringi birioni 2.5 harĩ mwaka mũhĩtũku, mũigana ũyũ ũgatanywo kuongerereka kuona nayo thoko ĩno no ĩrandandũka o mũthenya. Andũ matige gũthũkia ndeto. Nĩ kũrĩ thoko ya itunda rĩtarĩ rĩũnũre kana rĩtarĩ process, na nĩ kũrĩ thoko ya itunda rĩa kũrĩo rĩa rĩrĩ. Thoko ĩrĩa ũmũthĩ ho nĩ nene mũno ya itunda. O rĩa rĩrĩ rĩu makĩria ma ciringi 10. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjĩria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.